Rurumo-ini ya rũĩ rwa Gathoboko-ini itũra-ini ria Gachege gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu niho Immaculate Wanjiru uria ni wa ukuru wa miaka 15 arerutire muoyo na njira ya kuikia rũĩ-ini rũrũ. Wanjiru na uria uri kirathi gia form 2 thukuru-ini wa Iritu wa Kiriko kurerikana maracongũiranire na nyina ni undu wa kunigenio ukirikana ni anyuite njohi. Iguo twaikurukire na kuu Githoboko. Iguo twaigire ni tuona tari. Twiga ni tuona tari. Tari igithie kurorwo aragikorwo ni ciake. Riu ciake ambata niguo turakimenyire no ukorwo akihikitie rũĩ. Arathi aroya muti. Ahutia gikuwa rajira gike ni kindu kiritu. Ndiramwe no nginya tutige tuona niki. O muti ucio arahuthira niguo aroire guoko. Akija ni guoko kwa mundu. Turaigua uru muno ni undu wa mwana ucio uguo atutigite tondu arari mwana mwega na ndarari nginya mwana wina bagabaga ndarari mwana muru ati agirwo ati ni mwana ururaga. Ciana ni ciuritio kwaga gutacukia makinya ma kwiruta muoyo riria githina kieyumiria makiurio magethaga mundu mangihingukira ngoro. Mushara wa mahia ndui ni gikuo hatiri undu ungi no magirirwo ni mathike ona mona maundu maria mona ri makera Ngai haha ri tugarurire muturire nigetha tuthie na mbere na kioneki kiria twina kio. Nakuo itura-ini ria King'ero Gabete kaunti-ini ya Kiambu ukirite kieha thutha wa ndereba wa taxi gukorwo uragitwo ni mundu uramukomboretie amutware gwake mucii. Aikari makiuga mokiririo ni mbuna inegene magikuwa mwikuiro ni ngari arendaga kuiya indi mageria make mararinga ihiga. Kiria tuiguire utuko tuiguire tari andu marahurana na indo cikikurugucanio. Afu twacoka twaigua mundu aragamba tari kiria tari mburi. Nona ta mburi iking'ea uguo igambaga. Twaigua mundu akigamba uguo. Riu twarigwo tona tukuigua tari ni iba itu agikorirwo ni mikora tondu inegene riu riuma rinene muno na andu ta mararua. Riu twathie kuria ri guku muthuri arakomaga ri niguo tukorire mwiri eigite ki auithite babu na agathie na akora. Riu maabitha borithi ni mambikite birigiceni ya gwethana na mwikuirwo uthuthuria wa giko giki kia unyamu githiaga na mbere. UCPD wa Kabete akiuga mwikuirwo ucio ndaraikarite ihinda iraya nyumba-ini iyo na iria aratabanirie giko giki. Hatukupata mtu, tulipata mwili ya mwanaume na mwenye nyumba hatukumpata. Tukapata gari pia pale nje. So tumeanza uchunguzi. Tunataka tupate yule mtu alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba sababu tumeambiwa amekaa hapo kama miezi 3 iliyopita. Girifotera Kameme TV ritora kwa ni Wanjiru wa Foro.